Wanyona medeko Wegekone jaba Shamedeko Jaba shamekwekwe Wewe kenere Forori wote okirete Tasa Haya tukaidi shomori gaini high five ugo mwire wewe muthaka we mwiroreri wa Kengei live twako nyitogeni thiini wa tafarire kurehaga ya mitheko kuiga ma stress thi kuriganirwo ni mathina reka itore andu ame musiruhiro wega tukimanyitogeni thiini wa show itu ni tu gikoretwo gikiumia ki aina maundu maingi muno mwaikarania na baba wanyu mukaigua hauka kali kiumia gya kuhauka especially kwa baba wanyu ni muteti ni ukuhauka we inde ore kimurendetie ng'ombe baba wanyu rugame MCA na akamuiguithia biu ekai ndugame Gainya ututa thina-ini kuruga muguo ng'ombe tugucokia wiki ya mbere na mbia cia karabati 5 azo baba wanyu akaringa thi wiguage riu inywe mwe nyumba wiguage baba wanyu akiriria kamwanya-ini tondu arenda nginya kuingira riko kumuona ndo rege rene riko ryanyu ndwege sai kaingi mariko ni mambao riu na baba wanyu mutiramuona muona ritho so theririo no kagora ndeko mwariria ngoma cia andu no ngiona mwihagirithitie ngima aterere ni ta mutari hakiri mukamuri baba ndoingira waririe nyumba ya andu mukamuri niki baba yani kamwangi ngima nyuma na kure mwe Tigua ni yakwa ndi wika azoka ikara hau thi mwathi riu gicai kurugagirwo riko irio igathi gucabirwo nyumba nene mwaikara uguo kaigua maya ni mohoro ma Kameme TV tukiambia na ithurano oria nyamu iyo abo rege TV githi kuhoria kaigua muteti umwe kuiyo abotige kwereke arehoka niwe wiirwo riu abotige ni tuhukire ndeto cia icagi-ini ka Mwangi wo ndohorie nyamu iyo Ngai otire mundu wenda kwaja hewa gwitu urendetie mugunda na akaiguithia mutumia wega muno mugunda tugucokia ni mishara wa mweri ya mbere na ria mutumia aramwitikiria ndie mugunda riu aragoire aina warding maginya brother cia kaitina muikiria kura aina kura imwe na ni spoiled riu nake aramenya guku mutigukoma no oyo hon speaker ni kira kia raudi kihana kivuvuzela no kiu kingi akiondoge koma riu arohire mwithikiri na betri na ga speaker na ka amplifier kana ka huja riu athiuruka warding makirumanaga wodi ya Kamwangi motire hakiri na mungionwo Sande mwethithetie kanitha murathurire mundu wari mwarimu mundu wari na mucara wake nie muranjikia nja na ni mwende wa ndigwa aoka athi yake gweta nwe ni andu akou akarugama sivo riu ni aramenya otho riu ni aramenya
Riu ringi ni amenya nda guthukiria gwakuo nawe tondu wake ni gwithukire ni kugwa. Simbo. Otho ndie kana wi kou. Kana gwa ciro kiria kiamba. Usiku mana mutumia wake akahauka. Agathi uguo. Pastor Mwangi. Na nwe ni utuku kindu thake nda cio tuku. Na imero ya nire yake cai kigima. Pastor Mwangi. Gira mbica ira ndirakuhurio kiingira rumu. Eu ne kuireheria. Thaici Kenya wacemana na mundu wothe mwacemania marora na maitho ageka uu. Arugama agite ke MCA. MCA arugamitwo na andu 40. Wodi imwe. Riu thaici ndiramaka atiriri tondu mundu wothe arugama athondeka katathi ga gucuria ga poster etagwo mwecimiwa ri. Riu turi metaga kinya magwire ahecimiwa. Riu ni ukanira mundu mwecimiwa awiko. Getoa izo astano mwanake wacio yojogo ya kiamangekano igacui nie mwanake uria muthaka muno mucie tondu agani mangioka gucera njigagirwo metha-ini manyone ndietiaga ndiiraga handu ndiekane nie angikohe undu misaga thiini wa maica maya makwa ni uhii wakwa ndikawe ni uikaraga uguo kamisi uhii waku taudo ne wathia muihe mukauma kirathi mugacomoga kirathi wega ore mwakinya nja wa kirathi ukona gabigi haria kana kidathi ukona ndoya ni ngucamba na no muhaka njoe riu wathia wihorithetie gicoma hea ukarogota uthongete au ndio kana uri tuthe twiho twi gicagi mwegecagi muthia mugacemania nako we ni ukoi no ni taka kui titaka kui mugacemania ugakahetoka ukire mwega muthe ndi mwega mundu no ni njitagwo ithaka thoguo ndo babetagwo Stanley kana Stano niguo tumutuite Stanley soguo etagwo atia etagwo Njeri. Okay, Njeri muiretu wiho mukuhe mwero wika mwiri ni we ucio Njeri ni ningiahikirie alafu riu ukarigwo atiri no ndonge muria waregeria kumuhikia niki kama haya niwe ungiamuhikirie no ugu kagua ri manifesto yake ri yari iguru gukira yakwa na ne gukaguo twae nake kwa mbiraru na hatiaga atumaritwo metanaga gukaguo ri twitanaga wa mutu ndukeyuria ritwa riu wa mutu ria umire ku gukaguo ri twai mwana inini ri twihe nini ri tugithi hita tukiumbuthira twariga kianda tokemiambatia egethie keingira kwa muthe wiho muthe cio ni umui ndaumenyeire ku